Aya nĩ aikari a gicigo gĩa Gacwe mwena Olkalou kaunti-ini ya Nyandarua na aria marokire kuoya mathigi na gutabania mururungano wa thayu makimenereria kiria maugite ni gutirikwo ni atongoria ao hari mihango-ini ya uthii wa nambere. Kuona kibarua kiria kiuma mbere yao gĩa kwĩyakĩra ndaraca ĩno kiuma kinenema, haha mambĩrĩria na kuhariria gĩthari o ũmwe wao akĩrũma Aikari, na thutha ũcio aikari amaitĩka kwĩyakĩra ndaraca ĩno na ĩrĩa inyitithanitie ituura rĩrĩa Gacwe na tauni Olkalou, kuona ĩkoretwo ĩkĩremithia kĩa mĩhang'o ya ugendi kwa ihinda iraya. Ona ta rĩu rũcinĩ he nduthi ĩkũhĩtũkaga na iria nĩ yagwa, ona ciana ciga cukuru igĩthiĩ icoka gũcoka kũndũ kũnene, andũ a ngari macokaga kũndũ kũnene, na ndaraca ĩno na nĩyo ĩthome wa kĩaraho. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, hakĩrĩ bata ũrĩkũ wa gũthura mũndũ wa ituura na ndaramũteithia? Nĩ tũkoretwo tũkĩrĩrwo kuma rĩrĩa twanjirie gũthurana, na magatwĩra atĩ ndaraca ĩno nĩ megũtũthondekera, na kwĩ hĩndĩ ĩngĩ tuokĩte gũthondeka, hĩndĩ ningĩ rori ĩmwe yagwĩte tũgĩũka tũgĩthondeka. Rĩu ningĩ ũmũthĩ ningĩ nĩ kũgũire nduthi rũcinĩ nĩ yatũitĩra iria ritũ rĩothe, na mũthenya wa iyo ningĩ nĩ kwagũire ningĩ rori ĩngĩ. Thutha ũcio nĩ macokire kuoya mathigi na mathiĩ na mbere kũmenereria atongoria ao, gũkũ makiuga matirathikĩrĩria mateta mao, makiuga gũtirĩ tabarira cia uthii wa nambere mangĩtĩra kuma kũrĩ arĩa mamathurire. Na nĩ matũrekereirie mũno, akorwo nĩ maĩ tũrathiaga ndemu thaa 11 nĩgetha iya wakwa tũgĩtahe maĩ matheru, tũgathi na bunda, amwe matirĩ bunda, amwe marathi na ng'ong'o, andũ amwe nĩ arwaru mahĩndĩ, arĩa angĩ magathi na baithikiri na nduthi. Na hĩndĩ ĩmwe andũ mokĩte kuma mũrĩmo moke matũteithie, kĩara wagĩthiĩ akĩrehe minister gũka kũhingũra maĩ na gũtirĩ maĩ twanyuire. Ũhoro wa thitima gũkũ gũtirĩ. Mũndũ ta wa thitima, minister wa thitima okire na ndege gũkũ agĩũka kũhingũra mĩciĩ ĩrĩ tu. Tamakai ndege gũka kũhingũra mĩciĩ ĩrĩ tu. Waithaka Kenyua, Kameme TV, mohoro Gĩtaũ.